Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ o mũciĩ nĩ wegĩra na maĩ matheru ma kũnyua ma mahũthĩro, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yarire tabarĩra nene ya ũtambia wa maĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩciĩ ya Kiambu, na gũkinyagia rĩu wĩra nĩ wanjĩrĩirie na kilomita 10 kagathĩko baibũ cia maĩ mwena wa Ngegũ Ndumberi. Muthenya ũyũ wa gwĩkĩra maĩ thĩinĩ wa wodi ĩno itũ ya gũkũ Kiambu ya Ndumberi, kũrĩa tũrekĩra maĩ makĩria ma kilomita 10, tugacoka tutagetĩte kana kũrongororia kũhe andũ makĩria ma 1,800 kana mĩciĩ 350, tondũ mũciĩ ũkoragwo na andũ makĩria ma 5 kana 7. Gavana wa Kiambu Kĩmani Wamatangi augĩte thirikari yake nĩ yarire mĩbango mĩandandũku ya gũtigĩrĩra atĩ gĩtango kĩa maĩ Kiambu nĩ gĩathira, na itũũra-inĩ rĩa Ngegũ mĩciĩ ĩtanyihĩire 1,500 nĩyo ĩtanyĩte kũgunĩka na ikereka rĩa mbere rĩa ũtambia wa maĩ maya. Gũkũ maĩ maya mũratũraga mũgĩraga na haha kĩanda na harĩa kĩanda mũtigane na mũrĩu maĩ marĩũkaga mũciĩ. Tũgũtigĩrĩra nĩ twekĩra maĩ na twenje borehole ingĩ oro mũndũ maĩ gwake mũciĩ. Kuona hema ya arĩa maroka gũikara Kiambu ĩroka yaramĩte, kaunti ĩno nĩ yarire tabarĩra cia mĩtaro ya maĩ ma gũte gĩko gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Twĩna mĩbango ya gwĩkĩra, twarĩkia gwĩkĩra maĩ kwaria na akanjia haha na tũmekĩrĩre mĩberethi ya gĩko ĩtware kinya harĩa kĩanda, nĩgetha maĩ mau namo mathiĩ maikũrũkĩte maronete na kũrĩa marathiĩ gũthambĩrio. Maĩ nĩ makoretwo me thĩna, big challenge. Nĩ tũrona ũguo mũreka nĩ ũndũ ũngĩteithia mũno angĩkorwo what you are doing is going to be sustained. Mũingĩ nĩ ũkenereire mũbango ũyũ, makiuga kwa ihinda iraya matũire mariganĩire. Gũkũ nĩ ũkoretwo na thĩna wa maĩ mũno, no ũguo gavana aratũrehera maĩ maya maraima haha Ngegũ, ũcio nĩ mũradi mwega mũno arekire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.